Andu atu koguo muri abata uikarage ta mundu wa bata wiigage market area ugikoe wa bata ucerage na andu mari kuheage value Wanjira ne haha na ni akomete na arari na value kwe aciari ake ni akuaga iria ria Nyayo agatwarira Nyawira na Jemima na nduta muno ni undu ni endete ciana ciao ni arari mutumia na mwarimu wa kwendeka ni araririe mwana o wega ni are positionire ta mundu wa bata gutire mundu wa tuhu Ngai angienda tondu we are fearfully and wonderfully made tuikarage ta andu a bata haria hothe uri koragwo uikarage ta mundu wa ki wa bata uikarage ta mundu wa bata uikarage ta mundu wa ki wa bata Ngai ndakenaga ria waikara o ni Ngai ndakenaga ingera kumuhoya tuikare toria Ngai atumbire tuikarage tondu Ngai endaga tuikare ta andu a ki a bata ta andu a bata tuikare ta andu a bata na Mwathani angituteithia tuikarage uguo nohoro cio ni uri gucithagia ritwa ria Mwathani maundu mari urikaga muturire-ini uyu umenyage ni ciugo cia kuherethu iria cieragwo ikia mugate mai-ini ni ukawona matuko maingi mathira twina tenti ino twina maundu maya mothe tondu nyina wa Njiru ria wari muiritu na wahika ni waikagia mugate mai-ini riu ni wakiona ni wawoya matuko maingi mekatia rathiite retirement ya Rĩrinda ũmwe haya Rĩrinda nyonire mwithi haria ndathi retirement mwanake ũmwe na ni wakiri na mwecimiwa ũyũ no ko ni marika na njathi no mundu munini akinyandikira ka message akijira gako gathoma ndira kwe my mother a surprise agitwira atiriri twambaniire na mami Njiara kana we mwambaniire na mamu wanyu ri ayo kamweke akiuga twambaniire na mami Njiara na nie tondu nie wa kana na ni last born tutwarana na mami athie riko ngathie athie kwa ng'ombe ngathie no riu ni ndiraria rais riu ndiocoka kumurumira ndahikanirie no ni ngwenda kuhe my mother a surprise na aramuheire surprise akirita eza Rĩrinda aramwira gakari karia baba aturerete nako karathire garage ya my sister haria Ruiru karorio atiriri gaka no gathiaga na mundu tondu ni kahurikite muno ni undu wa mami kunjiara ndamuhe surprise ya ngari njeru riu ri ni murathikiriria kana kari otari uraciara ri niko gagu surprise wakura ikia mugate mai-ini ni ukawona matuko maingi meka atia na andikitwo uhe andu 7 rwiga rwaku ona ni anana tondu ndui uru uria goka guku thi we need to lay foundations that will help us in our old age in the times of crisis we will need others let us lay some foundation iria gatuteithia matuko maingi meka atia mathira na njire anake ara marathikiriria anake mathome Luka murango wa 15 hau Jesu atwirire hari indo ithatu ciorite ng'ondu ciringi na mwanake ngurani ya ng'ondu na ciringi na mwanake ni undu ng'ondu githe ti gukorwo eguragwo na ciringi ri githe ti gwethwo ethagwo no mwanake ni guciarwo mwanake ni guciarwo ekite atia na agika kaundu koru muno akiuma kwao mucie na bunjo munene muno agitia indo iria tigatuika ciake nita ko imagine ithe akue tondu mundu ndagikegaya ithe ari oro muoyo agithia akiananga indo iria ithe athukumite na riria athire gutire mundu wa muiguireire tha mundu ombitwe wa bata ne ewa goro akiambiriria kwihunagiriria na makorofi maria mariagwo ni ngurwe
no riria ecokerire ira ucio ngi wicokera riria ekire atia na mundu ekwenda agecokagira muturire-ini wathie ugacoka ukehita kamucemanio akiuga ni ngucoka na njire anake ona gikuyu-ini rika na nyumba itiekaga atia riu ndungiuma kwa thoguo tondu kwanyu mucii no kuo riaga na nduheagwo bill kwanyu no kuo komaga na nduheagwo ndwitagio rent ndungiuma kwanyu mucii no undu uria munene muno muno haha angikohe mwanake utete vario yake acoke kwao mucii tondu riria mwanake ucio acokire mucii ni amukirirwo akihumbwo nguo ingi tondu mwana muciare mwathani angiguciara ringi wacoka mucii ni uria amukagirwo wacoka mucii ni urikaga atia ni uria amukagirwo tumenyerere kaundu ka muico karia ngwenda kumwira ungano-ini uyu nigetha twaririo ni His Excellency he kaundu ndironire rimwe atumia ona ni maita maingi no matuteithagia tondu mombirwo mari ateithia mutumia wakwa ndio niko arakarutire aranjikiria haha na ndirona ni kaundu ka goro muno kandikitwo breaking news ndirocio breaking news ni cietagirirwo muno githe tiguo na njui mucietereire gucieterera breaking news men are in short supply worldwide arume mangeithie are in no twatigirwo mundurume wajira ni watwika wega muno by the grace of God. United Nations releases demographic report for the first quarter of 2025. Report hiyo ya mwaka uyu the first quarter ikoiga there are about 7.8 billion people on this planet Earth. Andũ arĩa me thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ ta bilioni 7.8. Thĩinĩ wa acio rĩ ũkanjokeria rĩ mũtararia thĩinĩ wa acio rĩ atumia rĩ ni 5.6 billion. Men are only 2.2. Men are only 2.2. Agiko na dige dauti no. Thĩinĩ wa acio 2.2 men 1 billion are already married. Koguo mũndũ tarĩ mũhiku umenye nĩ twa 1 billion ni mahikanitie twatigaria 1.2 thĩinĩ wa acio 1.2 130 million mejera thĩinĩ wa acio 1.2 70 million megathĩna ka meciria. That means only about 1 billion men are available for marriage. Thĩinĩ wa acio 1 billion magĩhikania 56% matirĩ wĩra, 3% metĩkĩtie kũhikania na hũra ũmwe mũndũ ũmwe ahikie ũrĩa ũngĩ, na 1% nĩ Catholic priest na matiĩkaga atĩ, na 10% are either your father or your grandfather or your brother or your cousin na mutingĩhikania. 30% nĩ makĩrĩtie mĩaka 65. Atumia tangeithiai ũguo mũndũ wĩna wake amũmenyerere arũme tioneki. Na nikio hecimu ya arĩa mwĩ haha, we must become aggressive na kũgitĩra arũme arĩa twĩna kĩ matigathirĩre njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia. We must have now an agenda, na Your Excellency mutumia waku nĩũĩ nĩageretie mũno in that endeavor
ya kugitira arume. The boy child is very very important because men are rare. Na rimwe bishop akiariria andu ni wega kumwira oguo nigetha ndugatake your brother for granted. Ona akono wa ni anyuaga umenye nowe mwinake ureke tumuteithie tondu athie ni kunyihanyia manyihanyia. Na arume nao memenyerere matigaikarage o uguo ni matigaikarage ati o uguo ki meige tandu wathi more than 20 million tondu Ngai ni arenda mage na agenda nene. Mundurume niwe okuaga mbegu ahe mutumia na to mbegu ya mwana nake mutumia akamionjorithie kaneneha. Koguo mundurume bata muno, ona Ngai ambire kumba mundurume na ndacokeria Ngai ngatho tondu thiini wa muturire wa Wanjira ni gwatigwo mundurume.